Ni mwaka uretereirwo ni ya Kenya udumwe na irabu na mikawa na hiki kinene kuna kwa ihinda ria miaka iri matirari na kamweke ga gwikenia undu uria wacungiriirio ni king'uki gia COVID-19 na wota mutugo na miaka ya hau kabere cihanda thaa thita cia utuku bugiririo undu umwe na baruti cirehanda rĩera-inĩ giki ari kionereria kia nyota iria andu marari nayo kuringana na rugamiriri mikawa undu umwe na irabu uyu urari mweke mwega wa kunyitanira na customers zao kuona ni gukoretwo na morito kiodorita umuthi ni twakena turuti muthenya wa kawaida twekwegeretie ku observe guidelines ya COVID-19 na otherwise turacokeria ginya thirikari itungatho nuri matuhinguriirie bururi at least ginya aruti a wira ni twahotire kumacokia tuhotete guthi na mbere yo wega tutionete gathina ona kamwe. Oho ni maugite mari na mwihoko biacara ciao itikuhingwo ringi na nigugutherema guku makiuria muingi kurumirira mitaratara iria gathikitwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri ya kuhitana na murimu wa COVID-19. Ngiranyo re thamba moko guku gwitu kingiranyo ra boge thamba moko tura make sure mundu othe akingire na mask kure thini ne tura observe kiria distance not so kare thikari gatho ndo gutuhingurira curfew na everything at least ntona remote kuruta wira kuna tani thino wa miaka iri ko kuruta wira so you're grateful no at the same time twera andu makoro makirora ndu wa mudimu wa corona to keep social distancing na mundu mara mothe Ministry of Health ira twike mitaratara ya corona na murimu wa king'uki giki kia covid ni mu bacirire muno tondu ukiingira kuria ni andu ni marathimwo kwina mai ma kwiyoga na ona ite ni njige na njira njega aria marekinyitie gwikenia kundu gutiganite mugite matanya mao mwaka uyu ni thayo kuona niguo githurano kinene gitanyitwo gugatabanio mweri-ini wa kanana na Kenya ni mitikagira kuhuthirwo ni ateti turerigirira ati gutire maundu ma guthuka ni tondu bururi uyu ni tuhoeire muno na Ngai eho na Ngai embere turenda kwihoka ati gutire uitiki wa thakame gukorwo thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni tondu Ngai ari gitiini kia unene. Oho ni maugite mari na mwihoko murimu wa COVID-19 kuuga kaimana guku bururi-ini niguo kumehereria hahu ya kuhingirwo biacara ciao. Nimefurahia sana lakini kuna mashida mengi juu ya corona, lakini tumefurahia sana, lakini mwaka mwingine Ngai bere matana makwa mwaka uyu ni kuona wega wa Ngai na guthie na mbere kiroho kiwira kibiacara kuona ngiongererwo nie na family yako. Na kuma guku gwa Kameme TV tukakwendithiria mwaka mweru uyu ritwo ni irathimo nyingi nie njitagwo Wanjiru wa Foro.